Kwa ihinda iraya aikari ya Ngoliba makoretwo magiteta na kumenereria atongoria makiuga ni mariganirwo nio. Umwe wa maundu maria makoretwo makimatetia ari thina wa maai uri ukoretwo magumiire kwa ihinda iraya. Noreu aikari ya mari na undu wa gukungwira thutha wa thirikari ya Kiambu hamwe na kambuni ya maai ya Thika kumekirira macini ya gutheria maai mbere ya makinyitio miciini yao. Twina ngatho nene muno. Ithuye taikari ya magogoni. Kena tulahi na thena mwingi wa maai. Na tulahuta kuma de la monte. Maai mana makoma nyuru kete wa maholi tuwa dawa. Nimasiri mo tulahutagira. Governor wa Kiambu igete nimehotorete gutigirira. Gutire muikari wa Kiambu ora thene kane maai. Kuonadu ige makoreto makihuthira maai mairimana mariani maashube. Tangikamu mbulo na haa nega wikere nega chlorine. Negeza mukanyi waka maai mehena kinyadawa. Maai matagithukia magego manyu, maai mega, matagithukia kinya mahindi. Oigete mutaratara uyu wa kuheana maai matheru ma miberethi ni ugutambio sub-county ini ingi 12 mubango uria urakinyanirio unyitaniri-ini wao na thirikari nene. Matura-ini maria mothe makoretwo na thina wa maai, ni tuku make sure kwanjiriria riu hindi ino, twambiriria na guku Ngoliba gutiri hindi ingi andu megukorwo na thina wa maai. Waititu nige ni amenereiri ya togolia alia marahuthira dereti ya maai kuhoroteti akiugarele ne hidari ya gotugatira moige. Todo hidarele ne ya kuruta wera ni mwatu dhulile, utiuzogele utoge kaidwe, idwe na idwe tuwe na dhile wanyu wako murutira wera. Na tokuwe da kolia, alia gea dhule, na mwudu alirikane adhulilu walutewe, wera. Leo moige nogu eterera kuona kana machine eno nego koruo eriyoguni kuri ikari ya Ngoliba na kana neko nyihia thina uria makoretwo naguo wa maai. Girifotera Inooro TV retwa ryakwa ni wabui wa masharia.